na tukaa kuria kulino tondu akulino ni twamenyire ni mahonokaga tene tweragwo ni gwitikia metikagia no twa nikio tukaga gatagati-ini kanyu ona tutari na kiremba tugakena ni undu wa kuheo kamweke kau na kujitikirio na ngiarie hindi iria Johana Wiri aratuika Archbishop ni gitio kinene muno na muthuri uyu ndimwendete na reke ndimwire undu umwe ucio ndukigi mahunjio no samine twathire nake Israeli tukone haria Jesu ambeirwo na tugiikia guoko irima ria mutharaba tugithia haria Jesu athikirwo tukiona na maitho twathire noyo kundu kuu guothe tutekumenya muici na kuria mbere ni tukaruta wira hamwe Ngai akurathime muno riu gwenda kuga atiriri ni muranyonire kuria TV-ini na atongoria bururi ngimera mauge ni meheria biru irari Senate ni mwanyonire ndathiire tondu wa riri ndina kugweta no ni tukena ni undu waku mwathani akurathime ndirathire tondu wa riri handu hamwe handikitwo atiriri Bishop ahunjia miaka 10 akaritaya ndakahunjia ringi riu tugutwara Johana Wiri ku tugutwara Archbishop Francis ku ngimera atiriri mugatana na Kimani Ichung'wa murenda kunina kanitha wa kiroho niki makijira ihi turonire cakahorari yathirire tondu wa muhunjia guikara muno ari muhunjia riu tugikiaria nginya tugikiona tikio giatumire ni shaitani watumire na magitikira na horo cio tureheria na riu ni hindi turaikara thi guthondeka watho mweru utekuhinyiriria andu a kiroho guku bururi wa Kenya na kiumia kiu kingi tugathie handu kwihitha tuthondeke watho ucio na nengera sami uria tureka nigetha agoka akamwira mwathani witu agocwo ndire kamwana kanini ka form tathire kanitha wa Kulino wa kuria Kanyagia wale wa nyeki henderino akinjira okuriru mariaga mundu makaumona nguo ciaku tugigithie tukiingira kanitha wa Kanyagia wa Kulino hindi wa Kulino makinyagia nderu haha nderu nene Akulino anabii magabaga mari hau uguo riu ria twaingirie murango twagikorire makigamba uguo tukiingira tukirwo haria tuguikara ngikora hatiri giti tukirwo tuingira hau nyeki-ini tukiingira ucio agamba akio we mwanake murata wa ngwirire ni tukurio nona no wetu mundu wina hinya ndokire akinyita ngithirira nguo-ini ciake kamwana karia kandehete ri no kodoni kauma ihenya gakimenya rucio na kirio na ni riu ndagikire muthuri ucio anyitirio nguo akinyita ngikara hau thiini wa nguo ciake nderu ciake ndarora mbere no cio ndonaga tondu cia cio kite mbere yakwa akiuga ni mwona kamundu gakanyitite andu makiuga gaka niko gatuma andu aingi muno thiini wa thi mahonoke niguo augire ngikimenya Ngai arenda nduike mukulino riu ndakirikia cukuru ni ndakihoire Ngai muno ngimwira riu mwathani ndenda guthi kwa Kulino nduike mukulino akinjira watuika mukulino haria andu tegukinyira no thutha-ini ni ngatuma ukinyire Kulino no maririe na makuigue na riu ni ndiramaririo mothe na ni ngiariria ngikahinda kangi na kangi mwathani witu agocwo koguo ngirugama haku mwariria ndiramwariria nie ndirona brothers na sisters na gutire andu matacambagio na nyone mucambagio na ithuĩ tucambagio no etwikiraga hinya tondu Ngai ndatucambitie riu ngwari uhoro wa riri ndeka nini na ndeto ici ngwari haha cia kiugo kia Ngai ndiraria tondu ni tukuruta iheo citu tuhe mutungatiri tuhe ndungata ino ya Ngai Archbishop nie ndatukire Archbishop miaka igana na mithiru na ndamureirwo kuria Kasarani tutingiahotire kuiganira kanitha ta guku na ni njoy uria maguta macio mekite kuma hindi iyo na Ngai ni atuteithĩtie kuma hindi iyo tukahota kuhingũra makanitha mabũrũri mangĩ tukahota kuhingũra kanitha America tukahota kuhingũra kanitha South Africa na tukagũra nyũmba ta ĩno kũu maũndũ macio mothe mekĩkĩte nĩ tondũ wa maguta ta macio rĩu tutiũĩ nĩ atĩa gũgũthiĩ kuma ũmũthĩ tondũ nĩ atuĩka Archbishop rĩu rĩ thĩna ũkoragwo rĩrĩ nĩ tũkũmenya gũikarania na Archbishop icio nĩcio kwaria ũhoro wacio kumenya gũikarania na ndungata cia Ngai
kuri andu maheagwo ndungata ina maguta ndungata nene makamenya rira ona yo igatuika mucirika na riu nengumwariria horo wa ndungata ya Ngai uria mundu aikaraga nayo na ndimuonie andu aria manaikara na ndungata gukihitana na andu aria makuhagiriria ndungata cia Ngai ni aingi muno maremagwo ni gukinya matuine ona andu aria maciaritwo kuria Jesu aciarirwo ithe mutikurika amerire witikio mutire ndungata ndendaga kumenyerwo ndungata ndendaga guthakwo nayo na ndungata yendaga gwitwo na ritwa rio tungata ndukamubatithie tondu ni ndathikiriria Archbishop Francis ndanamubatithia ati tumwitage dadi baba etwo Archbishop na niguo turimwitaga riu ri ngukenda kumuthomera Samueli wa mbere 10 Samueli wa mbere 10 thome muhari wa 20 na mukurino wanyu gwitwo Sami athomete na nitukenaga muno ni undu wa githomo giake ni amenyete maundu maingi muno na ni aratuteithia makanitha-ini ni tigo tucambia kia muno ta giki gigekwo nginya ithuĩ tutarĩ na kiremba twiho gutire mundu ungiaria ndariho ni ndonire gukiamuranwo no tene tondu kwahingagwo nyumba na tukerwo wakondu ni mukurino out riu twathi na hau ni twakiaragia muno hari mundu mekwendaga kuria nikio maturuta nja tutikone magika atia makimuria no riu gutiri uguo riu tani ndacambitio muno ha ndacambirio ha bara ya Ronald Ngara ngiona andu mathiurukiirie kamundu hau bara-ini riria bara iyo yakagwo ndiari na ngari ngiuga reke thikiririe kamundu gaka ni atekarera andu aingi u gakimera guku Nairobi ri andu marathinjwo na makarutwo thakame na ikanyuo muthenya ngigikwiriria njigue kurira nywirwo gakiuga ni rona kanitha ino ĩ haha gakiorota itu ndirari kuo Jumapili atumia eri nio marathinjirwo no ni atandekite ndahoeire andu mbere ya kuria metha ya Mwathani atumia eri makihotwo ni hinya wa Ngai magikoma haha na ndigikimokiria ngiheana metha ya Mwathani makomete andu ageni makirora makiuga nona thakame ino maranyua tondu ni makionire kanyamo ni gatune nona thakame ino maranyua tarora andu aria mathinjwo haria makomete ri hau nio mathinjwo riu nicio ciaheanagwo bara riria ndaiguire uguo ri ndakumiriire ngicoka na thutha matikehugure magwe na ni uyu urathinjitie andu ngiona thina ndagicokire na thutha ngithie kanitha-ini ngiuria gwika atia tondu riu ni ndacambio ngathiti ikiandikwo na igiuka ikiendio hau haitu hothe kanitha uyu ukoragwo wi wa ngoma kana wa Ngai guku ni ku andu moragagirwo kana niki kinya thigari ngiona ni ciambiriria guka kurora kanitha tuwihurite wina andu ngirigiri tutire nginya gwa kuhuhiria na andu ni marahoerwo magakoma kuu thi ndathire okuria South Africa tondu nikuo kuri arata akwa ngimera ndigucambio gwatuika ni njuragaga andu na ndiuragaga na Kenya no njage mundu wa kunjaririria mukuna njike atia professor wetagwo something Kakene ajiriria atiriri ni thomeire maundu ma makanithai kanitha wanyu ri wena andu aigana ngimwira uthomagira ku ngimwira akinjira gwiko ona wakorwo ndi na mbeca uthie kuri andu aya metagwa television mambiriria kumurika ibada ciaku kihunjia Sunday makona uria wahoera mundu agwa Kenya yothe kona andu othe nie ndendie kumugeithia ngimwira na ndiragite gwiciria uguo ndikanyaniki ndacokire ihenya guthi kuria andu a mohoro maikinjira TV igoro muno ndungihota ni ngiri 90 ndagika 30 ngikihoya Ngai ngimwira riu Ngai ri ni kwenda guthie TV-ini tondu kanitha riu ni urenda kuingirirwo nginya ni thirikari ona thigari ni coka cigaturia kuna vitu munafanyanga hapa tondu makionete kakatheti tukamera kai muone no riu acio tiiganu raiere anene eri yahota guikara ngetucinire ku tucinire ku riu ri ndahoya Ngai anjirire uthie kwi mutungatiri uria wakwamurire na ikurekereria uthie wambiririe dini yaku umutwarire 30,000 nigetha njire TV ciambiririe guka gwaku ngikira Ngai 30,000 ri ni mbeca nyingi muno tondu arihaga nyumba 6,000 na mara mataro koguo riu ni nyumba yakwa maita
ngimwira niki gigutuma ndimutwarire ko tangenda thima ngamutwarira rita akinjira atiriri to hari hindi waritie undu tari mwega wake ukiuga hari itua tanatua riega uthii ukarikanje umutwarire sadaka nie neho ndamenyire atiri githe no wihingiririe ni kwaria ndeto cia Johana ati ukauga ni muthuri mukuru ithe Musa ndambiriirie kuhunjia enaite ithe ti kwambiriirie wira haha arona nyoka ri ari na miaka igana 80 riu o mundu na ni kwenda kwamba ukinyia hau njuria akurinu othe aria meha ai kuro nduri waria ndeto njuru ona imwe ya mutungatiri ona umwe guku Kenya oya guku na iguru nyona muri igana nduri waria ngai ni muira we guku kanitha-ini aya tuona mwako no akiona Johana Wiri ona mwana we wetu tutinoya moko na nona leu riria andu maria ndeto cia mutungatiri maria ndeto cia mutongoria wa dini neo meikagirira ihingo nderirwo nigetha hingure kihingo kiu ndware ngiri thate ngikira ngari maguta ngithio kiruguya niku akoragwo ngithi wabici yake akirwo ni ndoka na tondu anga nieritwo ni ndari ugu ndauga ndanatua wega ri ndanyonire ndaikarire hau kuma thaa 3 cia kiroko anyonaga thinacara agikaga uguo gaga niki urenda gaga niki gikukurehete ngaigua ngundie kihiu hai no riu ngakiuga atiri ngukirwa na ni akinyonio na wakorwa nyonera nja ndetekeririe nyono wabici thainie ni atehana ngikimwira riu ngai ri ari kunyumirira utuku anjira ngurehere 30 akinjira na nicio ngwetereire ageta mwiritu hau kimwira tugwitagio mbeca cigana hana wabici 30 ndamanaira hau makiriha riu aikije to ni gwatuka ndigucokia wabici no ni sore ni gwikuiga haha no ithe ndia kuona ngimwira hari undu tungikiaria hani akije ni ndikuona hindi ingi ndacoka ri ndacokire Juma Sunday morning ri ngiuka gukinya kanitha nderirwo we abotige kuingira andu a KBC meguku andu a NTV meguku na KTN meguku ngimwira ni twagithira akwa meku othe ri ni twathi maikeje atiriri hi andu acio marauga niwe marenda kuona matiri no undu ungi gikiuga wagiko ni hindi tuguthira reke tugithira kuingira wabici no re wari munene wa KBC anjirire atiriri andu ni mambiriirie gwetia mahunjio to tutirekira mahunjio kiroko na andu othe marauga mekirwo mahunjio maku nikio tuoka nigetha tuwe we nie ndaikenire riu ona ni kanitha makibangurithirio ria igitwo kanitha itu no ya atumia ni waingi riu ithu athuri tuikaraga ku uguo maikinjira kanitha eno andu mekugo urari mucemanio wa atumia ndugiathe athuri na kuria maikarite moke na guku mbere maikare tugikibangwo na ni ngirwo njuke na thuti igiri ndigakioneke na thuti imwe ngihunjia KBC iri nie kai ona ndacokire kwa muthuri ucio kumutwarira mbeca ingi ngikemenya atiriri thina uria urite ahunjia ni kwaria iguru ria ahunjia nene kumakira thina uria urite ashirika ni kwaria ndeto cia ndungata cia Ngai makeikirira ihingo na ihingo icio nginya Ngai ndangieheria Ngai aregire gutwara 30 niki tondu no ninge hingura tondu ni ndari riu na inyuĩ nĩ inyuĩ mwaritie ta kinjirai muretera biũ Ngai oke amuhingurire hingura ihingo ciothe na Johana kiria mukuhe Johana umuthi ndahoya Ngai anjitikire kiria gikuheo ndungata eno yatuika archbishop umuthi Ngai etikire mayario yothe twaritie kumieheria na waigua andu makienda kwaria uhoro wa ndungata ukarega nyendi kwaria tondu ndungata ici ciaritwo ni atumia na ndungata yothe ni ri kasoro tari koro Musa niwe hunjagia kanitha eno ri Musa ucio twathomera uhoro wake ri oke ha rute wĩira ri twacoka Sunday auga mwathani agocwo nie ndetwo hari mundu wina ha mu Misiri gataragithire guthakira ndiramuguthirio hanini aroka wagikua na ndiramuthikire ndi nyiki na tondu mukire turi kire ona mwiriri hari mutumia mu Ethiopia rega gukai ana ni ahingicire muno na riu guku kambe no iguru ria yothe Jesu ni mwathani no ucoke Sunday na niki na Musa niwe wandikite kiambiriria gucokerithia mwathani ndari ki icio ciothe niwe wandikite uthomaga niki na mundu ule wandikire ambire kuragana aigua mwito handu ha aigue mwito ahoe aiguire mwito akiuraga mundu na agithika wiki na ni mwe mathiko ria mari maritu na we arutire andu meroreire na akemera icio mutigae kwaria
Haya, reke tukiuge Daudi niwe pastor wanyu. Uria wandikire thaburi na mabuku mangĩ mothe. Okay, arute mũira. Mwathani agocwo niĩ njĩtagwo Daudi. Atumia nĩ mekwenda gũkanio gũcoka gwĩthambĩra nja tondũ harĩ mũtumia ũrĩa thambĩire na haha. Rĩu egwakwa. No igũrũ rĩa wothe Jesu nĩ mwathani. No ũcoke. Acoke akwĩre na ndĩronire ta tũkũgiana na mũthuri we. Ndĩraorganize ahurũkio rĩu. Nĩ arahurũkio nĩ athikirwo last week. No igũrũ rĩa mothe nĩ ndĩraigua Ngai akĩnjarĩria nyandĩke thaburi. Wa mĩthoma thaburi ĩyo. Ndĩikare. No rĩu rĩ Ngai ndahana ũrĩa tũhana. Daudi nĩwe twandĩkĩire thaburi hakuhĩ ciothe na nĩtũcithomaga. Ingĩkĩgweta Samson. Samson yoka kũhunjia ta gũkũ kũhunjia kĩroraga atumia arĩa athaka. Akauma na kamwe. Ingĩkĩgweta Hosea. Hosea ekũigua wega arĩ kanitha ta gũkũ. Akaigua nĩ ekwenda kũhikania. Hosea handũ ha athiĩ kũrĩ ethe mũtumia ũmwe gũkũ Mũisiraeli rĩ. Onire mũtumia wa mba. Mũtumia ũrauma kĩrabu na nĩ mũnyu. Akĩtũgũgaga ũguo. Hosea mwĩrire rĩu we nderone Ngai ngũhiki. Mũtumia akendire. Faster. Ũhikie. Nĩ wega. Ahikire ihenya. Rĩu thĩna wa mũtumia ũcio ĩ. Hosea athiĩ kũhunjia. Agacoka ku. Kĩrabu. Na maandĩko maugĩte Hosea oka. Oragia ciana eha mami wanyu. Makamwĩra mami rĩ. Nĩ aracokire kũrĩa wamũrutĩte. Athiaga kuo. Akerwo ndũngĩmuoya. Utarihite sadaka ĩrĩa yothe kũhetwo kũrĩa kũhunjagia akanengera mĩrebie kanywa njohi akainuka na mũtumia agĩtũgũgaga ũguo akĩmwĩraga nĩ wacoka kuma kũhunjia nginya agĩthi kwĩ Ngai akĩmwĩra Ngai harĩ atumia othe agũkũ bũrũri ũyũ rĩ wonire mũtumia wa kĩrabu ũhe Ngai akĩmwĩra ona niĩ rĩ mũtumia ũyũ ndahikirie wĩtagwo Isiraeli rĩ ingĩthiĩ hanini rĩ ngoraga thiĩte ngĩona ndũranyita wega ũrĩa anjĩkaga nikio ndatumire nawe rĩu tũrĩ arũme erĩ mahainainie atumia twĩkĩrane hinya Hosea twende mbere we nĩ ũramenya sabi nĩguo Hosea athire rĩu rĩ Hosea nĩ ateire mũtumia koguo mũkori nĩ ũgũte mũtumia tigana nake aumĩte kwa Ngai agathi kũrene Hosea ndateire we wĩ mũkori nĩ ũngiuma kũratha kuga atĩ Ngai arauga ũgĩũka mũciĩ ũkora mũtumia arĩ kĩrabu rĩ wamũgĩra Neko mwera rĩu tondũ nĩ ũkũmũria wanyua rĩ ũrararaga ku akwĩra ku haiya ũrararaga ku ndũrainũkaga ndingĩhota kũinũka tũgũtige thitima ona nĩ ndĩ Hosea ingĩarire Ngai kĩũndũ nĩ kĩerehe gĩa kuoranio ti mũtumia wakwa no Hosea eragwo nĩ Ngai mũgĩre nĩ ũkũneo Alevi nao makauga ndegũthiĩ nĩ witũ kwanja we ithe tũtiraĩ na waira nĩkĩ makiuga kĩrehe Hosea akĩruta sadaka Lemukuga atĩa mũrĩ na hunjia Johana wĩri arĩa koguo ũyũ ũngĩ yacio ũngĩ mwĩ na hunjia mwaragia nĩkĩ reke twarie ũhoro wa Isaia hanini Isaia ekũigua Ngai akĩmwarĩria akamwĩta ũtukũ akamwĩra Isaia rũgama haha mũrũ wa mũndũ akarũgama Ngai akamwĩra rĩu rũciũ rĩ wetana mũcemanio andũ matiroka Tondũ Hosea netanangĩte mĩcemanio andũ a Ngai rũrũnganai ndĩmwĩre ũrĩa Ngai arauga matiokire Ngai erire mũndũ ũcio wa Ngai ũrute nguo ciothe nginya ya thĩinĩ ũthiũrũrũke taũni rita rĩmwe ũcoke haha Isiraeli othe gũkorwo haha na Isaia ndamwĩrire rĩu icio nĩ ngoma no nguo aikire atĩa ahũrire raũndi taũni agĩcoka haha athuri othe Isiraeli marĩ hau mũnabii Ngai waruta nguo ciothe nĩkĩ ndĩo rĩu nĩ ekĩrire aikĩmera nĩguo Jehova kuga ũguo thiũrũrũkire itarĩ nguo nĩguo mũkuoywo nĩ Nebukadneza mũtwarwo mũtarĩ nguo rĩu mũngĩigua Harrison nĩ arathiũrũrũkire Nairobi atarĩ nguo rĩ ndetwo gũkũ hunjie andũ a Ngai tigai kwaria ndeto cia ndungata ici aya tiganai nao Samueli aroneka atĩrĩrĩ mũhari wa 20 nĩguo ũkĩamba gũthoma Samueli wa mbere na ndagĩka nini ndigũikara ngwaria ndagĩka nini tondũ already nĩ ndakĩaria nuthu yacio 10 mũhari wa 20 ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ wĩtagwo Saũlũ nĩ okire akĩamũrwo nĩ Samueli ithe mũtigĩthomete ũhoro ũcio wega mũhari wa 20 ũrauga atĩrĩrĩ tondũ nĩguo ngwenda kwambia nĩ ũkĩenda kũthoma story yothe
Irauga mwari wa twendi riria Samueli arehire mihirega yothe ya Isiraeli hakuhi muhirega wa Benjamin niguo wathurirwo. Ungiona mundu athuritwo laini iyo yao yothe kuina na matitho ni wira wao, no hari mundu laini yao no nginya mathurwo maitiririo maguta matongoria andu. Mundu twiragwo atiriri ni andu science atongoria taya makuari ni mekagwo postmortem ya kiongo kia mutongoria ni gikoragwo na raini nyingi cia hakiri gukira kiongo kia andu aya angi. Tutikoragwo tumbitwo ndu umwe. Kiongo kia mundu wothe wanatongoria na nikio haria mathikwo harangagirwo tondu mombitwo undu ungi na hari indo menacio ciekiritwo guku citekiritwo andu ere angi. No riu na ithuĩ tukakumenya twamakuhĩrĩria tugeka mahitia maria mekirwo ni andu angi atene, na nikio ndĩrenda kwaria mutigeke mahitia macio. Riu riria Samueli akionire Saulu akimuitĩrĩirie maguta na akimwira family yanyu yothe ni yacenjio ni maguta toria riu family yothe ya Johana yacenjio ni maguta macio yacenjio biũ ni kiamũro kiu. Riu mundu hari wa 21 wokiuga atiriri ningi akirehithia muhirega wa Benjamin hau mbere bari kogo rira twa rutira Ngai wira tukauga ati andu aitu ni ndikwenda uhoro wao ndatiga ni mahitia tukoragwo tugika tondu mundu amurwo hinya ucio uthiaga laini yao yothe ya family. Na maandiko magakiuga atiriri verse 22 ni undu ucio athurite gutire mundu hana take hari andu ayothe. Ni mwaigua mundu uria wothe urathurwo ni Ngai ndakoragwo hana andu aya angi kuma guciarwo, na nikio kuretwo muhiriga wao tondu hari muhiriga urutaga atongoria na hari muhiriga utarutaga atongoria. Andu aria matari atongoria tungi maigo utongoria-ini ni twarira tondu acio hakiri ciao ciana ta andu agutongorio na twamaiga utongoria-ini no nginya turire. Riu mutongoria ri akoragwo athondeketwo ari tofauti na andu aya angi othe, na nikio tumaheaga gitio na nikio tutendaga kwaria ndeto ciao. Hari muhunjia wokire kunjira uhoro wa mutungatiri akinjira ngwenda ukwira uhoro wa tungatiri atatu. Atungatiri acio ni nyona ta matariete ndamwirire oka munyita guoko ndu yo nake ni mutungatiri ngimunyita guoko tugithi nake nginya bara-ini ya rami ngimwira uthie biu na ndukanacoke kuria gwakwa tene na tene. O acokire thutha miaka 3 ngimwira kae wacoka ithe ndia kwendete ndugacoke. Akinjira ni uria wandutire ndatuire njaragia uhoro wa ndungata ciothe ona we ndaritie ciaku riria wandwarire haria ri ndaririe wiki ngima ngiraga indikaria ringi ngikimwira gicoke urie no nyue tondu ndamenyire arenda kungwatia mucari nyume TV-ini na ndathire TV-ini ndariha na ndarihire 30 arenda ndihe milioni ningi handu urihite ni mega kuriha ringi. Tera ucio muriganitie ni ukuriha umuthi tondu noya guoko na hari undu itananyita wega toria mundu ucio muriganitie atiri waririe uhoro wao tondu mundu ndananyita wega waririe uhoro tondu noya guoko waririe ndeto ciao waririe cia mukuri nungi reke ndigana nawe. No mundu wothe utungatagira Ngai ombitwo tofauti ndahana andu aria angi, na andu makiarira makiuga atiriri muthamaki arotura ihinda iraya muoyo uheanagwo ni andu makauga mundu ucio ni twetikira atongorie arugame ihinda iraya. Samueli agitariria andu mawatho ma uthamaki o toria twaririo mawatho ma Archbishop na akimandika gikunjo-ini akimaiga mbere ya Jehova. Ningi Samueli akira andu mathie o mundu gwake mucii. Saulu ona agithii gwake mucii ku Gibea oimagaritio ni andu njamba aria mari ngoro ciao ciahutitio aria ngoro ciao ciahutitio ni Ngai. Riria mundu toyo amurwo andu aria mahutio ni Ngai Biblia rauga mangikorwo me njamba mundu ucio ndeguthii kunene. Riu aria mari njamba ri magigithii nae no hari andu magayukania maita meri makihutio mo ni Ngai magithii na mundu uyu mucii. No andu amwe ri verse 27 irauga andu amwe a thogothogo handu hothe haramurano hatiagaga andu a thogothogo. Ai
kweli nĩ hathi wega andũ a thogothogo mwathani egocwo andũ a thogothogo ithe matiekĩragwo thĩ mwathani egocwo marĩ hamwe andũ a thogothogo rĩ makiuga atĩrĩ mũndũ ũyũ ahota atĩa gũtũhonokia ũyũ gũtũteithia atĩa sasa huyu atafanya kazi gani makĩmunyarara na matiga na kũmũrehera iheo koguo andũ arĩa othe mahutirio nĩ Ngai mamũreheire iheo na makĩmũinũkia na iheo arĩa a thogothogo matiarutire kĩndũ na nĩ ngwenda kũmwĩra ũngĩenda kũmenya mũndũ wa thogothogo kanitha augaga nĩ marutĩte mbeca nyingĩ wamũria arutĩte cigana ũgakora nĩ ciringi 20 aheanire andũ aya mbeca nyingĩ matinegenaga kanitha mũndũ warutire milioni 1 ndaragia tondũ nĩ aramenya nĩ kũra no kamũndũ ga ciringi 20 mbeca citũ 20 rĩu andũ acio a thogothogo rĩ maandĩko mekumeta ciana cia Beliali nĩ shaitani ĩngĩ ĩtindaga kanitha-inĩ ĩkĩrehe thogothogo handũ he mũndũ wĩna maguta matiarehire iheo makiuga kamũndũ gaka gegũtũteithia atĩa Saũlũ agĩkirĩra ki tondũ nĩ amenyire ũtongoria ndwagatu mũndũ twa thogothogo mũndũ amenyaga tarĩu inyo aingĩ mumĩte na gũkũ gĩcagi-inĩ kũrarĩithio ũmenyaga ng'ondu nĩ ĩrĩkũ na mbũri nĩ ĩrĩkũ nĩ manyoya tondũ mbũri nĩ ĩrĩ manyoya ma kwenja ũngĩenja mbũri tha kaingĩ nĩ mbũri citingĩruta kĩndũ na mbũri nĩ negeni na cikaica igũrũ andũ aya matũheaga thogothogo kanitha-inĩ rĩ nĩo meragwo atĩrĩrĩ nĩ mbũri ng'ondu ĩkiraga ki na nĩ yenjagwo maguoya ũngĩkorwo kanitha yanyu ndĩkwenjaga nĩ tondũ wĩ mbũri ndũngĩenjeka ndũrĩ kĩndũ na gũkwenja nĩ kuga harĩ ũndũ wĩkĩte kanitha-inĩ ũkoneka haia ũrĩa nĩekĩte angĩkorwo andũ aya nĩ manegenire to matingĩhota kũheana inegena rĩa mbũri na maandĩko maugĩte rĩrĩa Jesũ agoka akaiga mbũri mwena wake wa ũmotho na ng'ondu mwena wake na saini ya ng'ondu nĩ gwĩtĩkĩra mũrĩithi mũna amĩenje na ng'ondu yenjwo ĩtuĩkaga ya white ĩkahũtha ĩkahana ũtũhana no ng'ondu ĩtarĩ nyenje nĩ yagaga nginya maitho ona yonaga tene ĩgakwĩra ndĩrona kĩndũ ndarora wega rĩ niĩ ndĩrona mbeca nĩ maguoya ĩrona maguoya nĩ mo mbeca nyona ndakoma ũtukũ kaingĩ ndotaga na mbeca ĩyo nĩ ng'ondu ĩtenjagwo rĩu maguoya mokĩte magathiĩ kamaitho ĩrona mbeca atirĩ kĩndũ kĩngĩ ĩrona rĩu ũkĩũrie mũndũ ũngĩ ũmũrie kĩũrio mũndũ no kwenjaga aya niĩ ndĩ archbishop na aya nĩ archbishop mũndũ atuĩka archbishop rĩ akoragwo arĩ ng'ombe ya Jesũ kana akoragwo arĩ ng'ondu ya Jesũ koguo archbishop nĩ agĩrĩirwo nĩ kwenjwo tiguo one ndĩrenda tũnyite ũguo ũngĩona ũtekwenjwo nĩ watigire gũtuĩka ng'ondu ndĩagaga guoya wa kũruta na yaruta no wĩhumbaga nguo nĩ ng'ondu ĩrĩa ĩngĩ nĩ mũrĩithi indo ici tũrehagĩra andũ aya a Ngai tukaruta nigetha marugame wega tukaruta nigetha maikare wega icio cietagwo maguoya tare ng'ondu ĩno ĩ haha nene haha ĩtagwo nyina wa Mũngai guoya ũrĩa yaumire nĩ guoya mũrona ũcio nĩ guoya wa mũndũ ũmwe rĩu wetondũ ugaga wĩ ng'ondu ya Mwathani na ugaga wĩ ng'ondu nene rĩ tatuonie guoya waku nĩ atĩa wĩkĩte nginya waruta 1,000 gũtinda cira Mwathani 1,000 ndĩrarutire ona bishop ndanaria wega ũhoro wa Mwathani ndĩrahoya mũhingũre maitho amenye ngiri ti itherũ we wĩ mbũri nĩ mũndũ ũrakũnengerete kaguoya ũkue ũrehe reke ndĩmwĩre ũhoro wa Dathani na Kora. Dathani na Kora matiamenyire gũikara na ndungata ya Ngai mbere kũmenya gũikara na ndungata ya Ngai nĩ kũmenya kũruta guoya na niĩ rĩrĩa ndakorire archbishop nĩ twaikarire thĩ ngĩmũria rĩu nĩkĩ ũtarĩ tondũ nyina wa Mũngai ndona guoya wake nĩ waigana indo ciothe agĩkĩnjĩra kĩrĩa atarĩ niĩ ndahanyũkire ihenya ngĩka na ngĩmwĩra o hĩndĩ mwaka ũkahũragĩra thimũ ngarehe indo ingĩ na no guo njĩkaga
na nä njäkaga å guo mwaka nä ndehaga indo haha tondå rä u niä ndä ya kibishop rä na nä ndaga maguoya rä ithe ndiagä tuä ka kä mbå ri kä nene gä a gå thumbåraga iria ingä na nä mbå ri å rä a ä inege mbå ri kwanja nä we tå maga ici mamenye harä a cirä nä å tukå kaigua kä amba na nä å tukå ici ingä cikirä te ki na mä tugo ya mbå ri nä må kä å ä å rä a ciconoraga andå mbere ya andå cigeka mä tugo mä å ru hau na akå rino maihå rire hau nginya andå magå må tieherie nyamå ici rä u nä atä cireka mbere itå ithe må tikä onaga å rä a ciäkaga nacio mbå ri iria ci kanitha nä cio ciratå thå kä ria atumia aya anini moka kanitha tå kona må kå rino nä agä nda na ndarä na må thuri å gakä menya nä ngoma ya mwä kä ranja nä mbå ri ä ngä ä inithagia gå kå nä yo yeka å guo tå må tumia twega tå rä a twä kwaya tå kagå ithio na mbå ri cia Nairobi nä muonaga nginya cirĩaga maratathi ma naironi ata gå cikora harä a cinyuä te njohi ndonä mbå ri cigä ka å guo ngä we kaä må taratwara mbå ri makä njä ra nä canga ä rahithä two hahai cienjera tå tekå menya cianyua ng'ondu ä kanitha-inä ndä ngä nyua njohi no mbå ri no må mä rorire ä kwenjera na rute na nyue na yũke service na wewe mũtumia ũngĩnya manya mũthuri waku nĩ mbũri enda kũrĩithio seriously athi town na weka ica matatũ ĩyo ĩkũrũmĩrĩra to waga kũrĩithia ũrĩthi kwĩra kairĩtu ka wĩra we mũirĩtu karĩ kĩ ũtarĩ ũrongania ici ũiguaga kwĩra ona no ũnganie ĩkoraria atĩa ona ndĩ wa gũkũ o tawe mbũri ĩrĩa yaku ĩhikirie mũirĩtu wa wĩra mũrĩ mũrĩ erĩ na maandĩko maugaga atĩ gũkũ thĩ harĩ kĩndũ thĩ na igũrũ citomagĩrĩria bosi ahikĩtie mũirĩtu wa wĩra thĩ ndĩmagĩrĩria thĩ tiguo proverb yugĩte tondũ bosi ahikĩtie mũirĩtu wa wĩra kĩu ti kĩhikanio kĩega to kau kairĩtu gatingĩhota kũmũria kĩũria nĩ slave trade ĩrekwo hau na nĩ mwakira mũno ndiramenya mwakira nĩkĩ mwathani witũ agocwo nĩ wega kweri mũirĩtu wakwa ndĩmũtũme kanitha ikare gũkũ anjokerere ena nda ya mbũri ĩngĩ ĩkoragwo kanitha na nĩguo ndĩreĩtĩte ngiuga ũngĩthi kanitha ĩyo ya kũrinũ hau mbere nĩ ũkuona my daughter andũ makauga woi kaĩ Ngai nĩ akwendete airĩtu aitũ marorũra gũkũ na acio marorũra ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga acio marorũra matinyitaga nda arĩa me kanitha nĩo manyitaga nda mwĩciragia nĩkĩ ndanyita biũ nĩkĩ gĩtũmaga tũirĩtu a kanitha tũnyitaga nda na tũrĩa twĩ kũrĩa tũtinyitaga nĩ atĩa gũthiaga to nĩ tũũgĩ nĩ twathĩ tũrĩ mwegu rĩu gatũkũrehe nginya rĩu waiguĩka nĩ wathiĩ kanitha ũkeroreke wathiĩ kanitha ĩyo ũkatũhoe hamwe mwathani twenda kũhoya athi kũu shaitani citikambuone na twagĩrĩirwo nĩ kũhoya andũ makiuma nja ti magĩũka kanitha rekei tũcenjie mĩtugo nyũmba ya Ngai tũkorwo na mĩtugo ya ng'ondu tondũ ng'ondu citiĩkaga maũndũ mamwe mekagwo nĩ mbũri Dathani na Kora matiakĩheirwo chance ya gũikara na Musa mũndũ ũramũrĩka kĩremba kaĩ kĩaumire kũ kĩremba rĩ andũ mambĩrĩirie gwĩkĩra kĩremba tondũ ũrĩa ndungata ya Ngai Musa ahenirie akĩambĩrĩria kũmũrĩka andũ mũthenya na ũtukũ no ehumbĩrire tondũ aramũrĩka akĩrwo atĩrĩrĩ ekĩre kĩremba ahumbĩre riri na hĩkĩo twĩna kũrinũ rĩu rĩ mũndũ ta ũcio ũrahumbĩra haha nĩgetha atige kũmũrĩka ta toci rĩ nĩ mũndũ wa gũthakĩra no Dathani na Kora agĩkĩheo chance akĩrwo ikara na ndungata ĩno handũ aikare nayo agaire andũ 250 akĩmera kũrĩa ndungata ĩno yaturutire tũcoke nakuo kũrĩa andũ makoragwo kanitha mendaga kũgaya andũ makauga pastor nĩ ateithĩkire mũno mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ ateithĩkire mũno bishop rĩ to gũtunguha aratunguha ithuĩ no gũthĩna rĩu ng'ondu cingĩrega kwenjwo rĩ nĩ cikwata kũhĩtũkĩra mahuti-inĩ ta rĩu ndathire ngĩetha ng'ondu citũ igĩrĩ ngĩinũka itarĩ nacio mũthee ahũrire ta arenda kũnjũraga akĩnjĩra wacoka gũkũ ũtarĩ nacio ng'ondu igĩrĩ ndũkũrara muoyo ngũgũtinia kĩongo ngĩcoka o rũru-inĩ ngĩkora cihatĩte mathĩgĩ-inĩ to ti nyenje cingĩrire manyita cihatĩte kũu no kũgamba ciragamba ngĩcihatũra ngĩteithio nĩ mwanake ũngĩ tũgĩtinangia tũgĩcitwara mũciĩ rĩrĩa mũthee acionire anjĩrire nĩ core nĩ gũkũgũthai ici cikwenda cienjwo rĩu ciagera hau citirĩnyitagwo cigĩkĩenjwo na ng'ondu ĩkĩenjwo ndĩenjagwo ĩgĩthiaga
yendaga gukomerwo nigetha etini kana njagwo igithiaga ukamera nikio urona mahunjio ma kwirutira ni mahunjio ma gukomera andu wega wenjo hatari ihenya na nikio ngikora andu makirwo mothe ni kwirutira matithekaga tondu ni gukomerwo riu no gukomera Bishop Johana njoguo ucio wake kiu nikio kiuria na ikio nani riria ndokire ngikora Johana ndamwirire anyenjaga mwaka riu akenyenjaga mwaka akanjira mundu oya gathimo gakwa kamenya maguoya ne marendwo gatuma ona ndatindaga yuka no gutuma akanjira ni ona uhoro no wathira riu we no kwenjaga kwaja waheo nene nducoka kwenjeka ringi twikaga mburi no rari ng'ondu njega ona kwaja turakwirire uke ha ni maguoya kuingiha haya maguoya maingihitie haria ni oke haha mundu uyu ni akwiririe oka haha ni akuruta ringi auga ni ithu turetie sadaka turendia na Bishop sadaka ona ni ithu tukumutarira ng'ondu iria ureciritie ni ng'ondu ugakora ni atuika mburi na no we ng'ondu no nginya ithe ng'ondu ndigerimagwo igatinio kanyamu kena haha we ng'ondu ya mwathani no nginya rimwe tukaria nyama na gutikwite mburi na ng'ondu guothe gukanunga nyama nginya ndumaka kae muthenjire ni kugeri kanyamu kau kari kega tukeo ni muthe nginya ukoria kata na thenja mburi ngima ni urega kirisha makanya na ni kanini twatinagirio kaigana o we oya kina chama kamwere ndwe ngi ugatinia ndiri we tigai uhoro na ndikana kore mutinetie mburi guku riu nawe we ng'ondu ya mwathani ukwenda ukaruta kindu kimwe kanitha toyo andu othe maugage uyu ni wira wa ng'ania ino ni ogirima yake niho atinirio tukiria nyama na gutia kwite ng'ondu ndio ta muradora wega nigukiyumiriria Miriam ri ni aheirwo kamweke ga ukwiriria ndungata ya Ngai ithe ndaheirwo aheirwo kamweke ga guikara hakuhi na Musa na ari kono ithe twaheirwo Musa akiuga Ngai auga atiriri ukauga yes Miriam gaikeheo na ikero ainithie rwimbo akarathaga na kanitha yo yari njega mundu akaheana uria Ngai arauga sister yake akaratha brother yake agataura tena ni rira ndathia gwa kulino ndathia kanitha cia kulino muno tondu ndeciragia ni kuongurikiria ndaigua mokuri muno umwaratha haha uria we haria agataura uria we haria akauga ngona ehia mainainite we na nguo ndune niguo kwerwo ukaha mbere uraire ku nie ndaire kwenda na ndingihitha munjiguira tha riu muthi maundu macio ni motigikire tari wana matiikagwo na maundu macio ni mothire tha umenye uria ndirekire na tutirae nawe no nginya ngurumirire mwatumia arumirire Jesu na tauni yothe ya Samaria ni kumenywo kuria araire na Jesu ni guthiaga thabari na inyuambiriria ikumenya Miriam riu ni akimenyaga riu Miriam ri ndakimenyire njuko cia Musa ageta murwa nyina uka riu mundu uyu auga nowe wiko iguaga Ngai tariu rora mutumia ni arehe yuki reka ndimwire ora mutumia mu Ethiopia kire na gwiciria Samino wathomire cukuru mutumia mu Ethiopia wa Musa ri Musa tikwaganaga no hatiandikitwo details Musa ari mwanake ndio akitaginya guku Kenya kuria rugongo to ne augire twaikurukire kianda tumete Misiri nginya tugikinya handu tuonire kirima kia Ngai kina barafu iguru na ni kirima giki ya Kenya atiri kirima kiki kina barafu iguru akiuga kirima kiri ari nderirwo nikio kia Ngai no magicoka atuire kuria Ethiopia ne kuaroraga maundu ma muthamaki ni undu wa ruwi rwitagwo River Nile rutikahingiririo ni andu aria matigakue riu ni jeshi yo yaikaraga maikiguana na muthamaki muno muthamaki akimwira Musa ni ndakuhe muiritu we wako hikie Musa akimwira ndingihikania tondu Ngai ni augire ni agaturuta Misiri atutware Kanani riu ingihikania ri ni nguoheka ni family akimwira atiriri Ngai muthie Kanani ri ni ukamuhikia akiuga Ngai aturutite ri tukauma Misiri tukathi ni ngamuhikia akirwo ekira saini haha
akihora muhuri leo mathagĩtigana mĩaka ĩgĩthire 20 ĩna Musa nĩ aragĩtindanĩra no mĩaka bata nĩ mĩingĩ magĩkiuma Misiri riboti ĩgĩgĩthiĩ nginya Ethiopia andũ iria rĩragayũkanĩria itune marathiĩ mũthamaki akiuga we ũkamwarĩ ndakwĩrire mũndũ no akauma akĩmũhe ndungata ciake na andũ ake akĩmwĩra rĩu rĩ kwa hĩri thiĩ kwĩ mũthuri guo rĩu hwaĩ-inĩ ũmwe Musa arĩ o hau akĩinamĩrĩra Ngai akĩrwo harĩ andũ moka akĩrora rĩ nĩ kairĩtu oĩ gakĩmwĩra my dear nĩ ndoka rĩu nawe wĩ Musa ũngĩka atĩ nĩkĩo Ngai atoririe ahũririe andũ acio othe manegenire makĩaria ndeto njũru matiendire kũmenya ũguo Musa ageririe kũmera nĩ ũndũ ndaiguanĩte na mũithio akiuga wahikia mũtumia ũngĩ nĩkĩna ti Mũisiraeli hau nĩho mũirĩtu arehirwo na gũgĩkĩgĩa na mbara nene nginya Sipora akĩingatwo akĩrwo acoke kwao ithe mũtionaga acokirio nĩ baba wao nĩguo gwagĩthire Miriam rĩ agĩkĩona gĩthĩi gĩtagwo kĩa rĩrĩ kĩa mũcene na mũhahi na indo ingĩ agĩgĩta andũ akĩmera nĩtwarega Ngai aragĩria andũ aingĩ gũkũ ndaragĩria mũndũ ũmwe Miriam akĩrwara wiki ĩmwe ona rĩu andũ amwe kanitha-inĩ marwaraga nĩ kwarĩrĩra mũtungatĩri wao ũkona mũndũ arwara ndwari atekũhona no ũngĩbuata nĩ atakĩte mũnene wao mũno na akauga ũcio mũndũ ithe nduna ndanyitaga wega roho ta rĩu roho rĩrĩa araria niĩ nyonaga ta taranyita ndawe ũkũrwara ta Miriam harĩ mũndũ ũngĩ rĩu nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia wetagwo Gehazi ithe mũtikĩmoĩ Gehazi kaĩ atakĩheirwo kanya ga gũikara hakuhĩ na ndungata ya Ngai teno ta ndungata ĩyo gũthomaga kĩrĩkanĩro nĩho Gehazi arĩ Sadaka ĩgĩũka Sadaka nayo nĩ njũru kaĩ Sadaka ĩtagĩũkire ĩkuĩtwo na karori ithe maandĩko matiugĩte yakuĩtwo nĩ ngari ya mbarathi nguo cia ihũrĩte nginya igũrũ mbeca kĩ ndungata ya rori ũguo kiuga Ngai witũ ithe nĩ ũgatũririkana ici nĩ nguo na ndũire na ĩno hũragwo tukũ ngĩkĩraga mũthenya ndungata yaku Elisha atũire na nguo ĩmwe ya white nĩcioka nguo Elisha nake agĩkĩra Elisha ũrĩa gwathiĩ Elisha akĩmwĩra ndũkoe kĩndũ ti hĩndĩ ya kuoya tondũ Elisha nĩ ahotire kũrora na ritho akĩona nguo icio cina mangũ tondũ Sadaka ici tũrutaga imwe nĩ cikoragwo na malaria mũndũ mũroge aruta Sadaka arehaga na ũrogi wake no mũndũ mwamũre ũngĩrĩa na wathiĩ kwa Johana ndũgetĩkĩre kũrĩa ume ũguo tondũ harĩ indo ũyũ angĩrĩa na ndarware we ũngĩrĩa nĩ warwara mũndũ endaga wathiĩ kwa mũtungatĩri akũhe irio ũgatarana irio cigana atĩa ũkamwĩra rĩu na nĩngũthiĩ rĩu nĩngũtiga kanyamũ ũkaneana ngiri tondũ nawe nĩ wakĩmenya ũrĩa wombũra cabaci ciene no warega gwĩka ũguo mũndũ athiaga nda yake agakia ta ya pastor na gũkũ taũni ũgathiĩ ũmũrĩkĩte ngoma cikauga ũyũ pastor ũngĩ ũyũ pastor rock na ti pastor nĩ ndanda kwanja ũtaikarĩte wega nĩ ndugu ũtarĩ ũratiga njohi biũ na agathiĩ amũrĩkĩte gũkũ taũni ta toci ũkagũthwo pastor ndauma gwaku ona ndinakinya ndũngĩkinya nĩ ũrakũrire ũrĩa Sadaka ĩrĩagwo nĩ andũ etĩkĩrie no ngĩrĩa ũrute kĩndũ ta rĩu gũkũ ingĩũka ndĩe kĩndũ niĩ ndingĩtiga itarutĩte kĩndũ gwa pastor nĩ barracks ti gwa gũthiĩ gũkomera gĩtĩ sofa set ũguo wĩroragĩre TV ya pastor ũcenjagia ũguo ũkamwĩra na nyina maina arĩ hau andugire tũcabaci tũngĩarugaga we mũndũ ndathiaga kũrĩa barracks tondũ bomu no ĩgwe kuo anytime mũndũ endaga gũthiĩ nĩ bata wake wahingio gacai na kĩ ũgaicoka na wamenya ndũrĩ kĩndũ kũrega kũrĩa kĩndũ ti mahĩtia kuga ndungata ya Ngai ndinarega na ũru na ũmũthĩ ndikũrĩa kĩndũ tondũ wamenya ũkũrĩa ũthiĩ ũmũrĩkĩte na ndũrĩ kĩndũ gĩa gũtiga mũndũ athiaga ũguo one Archbishop nĩ ndĩrauga wega koguo rĩu ũguo wona ũyũ akĩkwo nĩ Archbishop nĩ aheo rũtha rwa kũrĩa Sadaka ĩna malaria na ndagĩa malaria Sadaka ya mũndũ mwaganu na ndagane ona harĩ handũ Biblia yugĩte atĩrĩrĩ mũirĩtu waku angĩhikio nĩ mũndũ wa ndũrĩrĩ
acoke oke gwaku ndukamuhe irio ciumite kigongona-ini tondu ni wa nduriri wamuhe ni egukua acoka na kuria ndegu survive tondu ni ari indo theru na ni ahikire kwa nduriri na riu ni ukioya iritu aitu niguo mekete aingi mahikaga kuu kuri andu athi makona kihonokio tari kina urimu fulani magathi hari andu aria maroneka ni acanuku andu acio metagwo mburi athi Gehazi ndahotire kuiga sadaka ndahotire gwitikia munene wake ni arutire munene wake mahi batuoka guteithika munene arega nie ni ngucha ye akae ndikio nguo icio ni mwake igwa ndungata citihanaine na andu aya angi na mundu ndenda gwa gacogotha ndungata gutinda akimira kasoro cia andu aya othe gutiri utari na kasoro ndungata teno nene ni mahitia muno kumikinyiria mucene wothe wa atumia aria mataraiguana wa mundu uraingatirwo gwake maina ni aranyuire hanini ndeto icio citikinyagio haria tondu mundu uyu angirugama uge na andu amwe maranyua guku ni megukua ni mwambiriria mathiko tondu niwe mwene kigongona tie dakika 10 ahunjie ndioka ule watu na sami kakona no hutie hanini uhoro wa atumia ni maritie muno riu tumundu turu gaga guthukiria kihunjio riu kageria nguingiriria uhoro hatondu ningi ndurenda gukahitiria na ririo riuga na atumia mwemenyerere ukaigua kagwa amen tondu point yake Judas yeire sadaka ya Jesu ahetwo chance ya gutinda he muhonokia ona sadaka ore roka atarari akarwa kibasha kiria kinene agaikia wa thutha ona riu ni kuri andu makuhagiriria ndungata ya Ngai yo ya sadaka kamera oya akabaga ndagiria wiki gisadaka kiurona kwanja ungiona gigitungu mbeca icio ti njega muno ciukire kundu kuingi iyo ri wanungira mbeca ukaigua ti njega muno na honoki hari kabeca ndakirire haha ai pastor akijuria atiriri kai wako kinunga thigara ngimwira ye ndi nginywa thigara akinjira mundu wa Ngai niki gikiro ngo ngiuria Ngai kaige nunga thigara ngika uguo ri ngigua ndakumbwo ni muruke ngimwira ne gaka ona niwe wakoire kanoti ga 10 akinjira niko ngimwira tinie ne kanoti leo guku hari mbeca mwena cio muhuko no ho Israeli na mumaraya leo gekate na ni cio ararihirwo hwai niketuga thego kutikuo gwitu ni matuine gwitu kwega tondu guku ukunyita mbeca ona ngiuga ndurira mahitia shaitani yakwena na icio bena cio muko ni ciau thicitiraheanirwo hwai na mutumia ungi araheo na riu ugikate na wathi duka-ini nicio coke irio cieji woka nacio kanitha na ni wandehera ndakorwo itari mwamure kiroho kiu ikanyita warikia kuhunjia ukaigua hari undu urenda utangira andu hari undu ndirenda na ni mbeca riu nake Gehazi tondu ndari mwamure ni ndi aharagirio akamurwo atigirwo gicuka arire sadaka ya muthe Judas nake arire sadaka ya Jesu sadaka yo gwiciria hari mundu warutite kwao kwiuragagwo Judas nake kiambiria kuona kamukwa kari kega nderaria uhoro wa andu aria mutaraga sadaka ithe mutitaraga sadaka please ucio ni murimo wa mundu utete mutumia wona akiruta sadaka ukamenya kiundu kiu gia gute mutumia nigioka kiondo-ini mundu umeta nja ya kihiko tari thiko ici andu marugite muno ngiri cia kihiko na ningwenda kwira thuri aria meguku atumia mwambetwo andu mwe ni ndathomire topic itagwo anatomy form 2 tugicorerwo mutumia na thiini uri ahana tuonire mahana-ini othe athungu airu atungu araihu na aceke no athuri hari kindu kimeraga atiriri mutumia uria ndahana wa gwakwa na mahana-ine fiu athuri ndi hana ho maingihire atumia acio mahana-ine fiu mahana waku na nikio mariko maugite atiriri ndukaneriria mukawene tondu ahana wa gwaku tamenya ureriria wake nake akeriria waku mugacemania hau gatagati riu uria ndakenaga nake akauga riu uria ndakenaga shaitani acindu ni wari tore Jesu na riu thina ni atiriri andu aya amwe meka mehia macio ri ni mariki thakame ya kwendu kuo nio turehaga ha mundu agaturingithiria rwimbo
na araire kwene ona oragio ni mundanda haria ngai niguo winithagia ma ni mamenyaga uria unjikaga hwaini nawe kamwera to kimeria na njuge wi muguruki ndakwira kuria iguru toro cira njigua goge kwa muthenya ithe mutigua goge kwa muthenya gwatu gutuka gucoke kiroko korwo no gutuke kuri andu mangiuria mwathani ndakuria na gitio nie njiri utuku na mweri ndwendo kuona kaega no riu ni riua rigakorwo iguru ukerwo Harrison uka tutumia ri tukambiria kwibanga raini atumia nao magetwo uka maundu maria wekaga ni mariku tuthuri nginya washimani makabanga raini kale anako kahana muthungu ni gako ni ria ndathiete Dubai ngicoka murenda njari kandikarie mutumia wa Roti ndakehirwo nafasi ya kwiriria Roti akihugura na kuri andu angi kwa Biblia ine twiritwo horo wao ndamwira andu Ngai agikorwo ni mwetikira maguta maria moka iguru ria muthuri uyu ni ihinda ritu ria kumwira riu ni tukuruta sadaka itu tumwire ithui ni twetikira uguo Ngai eka na tutire na kiuria na aria angi sadaka yo yao Ngai etikire miario yothe maritia marekere matiamenyaga uria mareka ngumuhe ka example ngirikia ria mwisho ndekire atiriri mutumia ungi nerire andu matikarute gicunje gia 10 na nowe ne uru muno nguruta na wega gicunje gia 10 agathia kamera gicunje gia 10 ni kirikaniro gikuru niona ndekenda ndimurie atiri kuria ni kirikaniro gikuru ka ni kieru kunyua kuhikania njirai ni kirikaniro kieru ka ni gikuru ndugitige kuhikania wewe wakirikaniro kieru ngimwira riu mutumia uyu uri ukiutate kwira andu matika akenjera ehe we ugaga mundu aruta kiria arenda gikirikaniro kieru gikimwira no wega no andu Ngai ne mekunjigua andu Ngai no makinjiguire na tugikirikia tugitigana nake miaka 20 ya thirari mutumia uyu kwa wabici ngimuria niki akenjera akibisho ndagwajuke uhoere dio kana we mwanake ule wali munini ni muririkanaga ule wale wa Sunday school leo ni apostle gikimwira ni wega ona ndikia kimenyereka gatuika ka apostle no ne kone ka kendete uhoro wa Ngai aikijira ni apostle mugima na na kanitha no riu ri ni mararagira ngimuria mararagira niki akijira acirikia acio ri o matiruta icunji gia 10 gutiri kindu marutaga gikiririkana gikimwira mwale wa ithe witu maundu mathia magathiururukai magoka akenjira ni njira uria gothe kunjira ni ngwitikira ngimwira nurarikana uria wanjikire akenjira ndio undu ndagwikire ni angikohe mundu hete gitio niwe ngimwira twaririe nawe wabici miaka 20 mithiru ngekwira utige kwira andu matige kuruta gicunje gia 10 tona ni gwakwa ni kwararagirwo ni riaririkania akenjira woi kai mwathani atakirekanagira ngimwira kiria wahanda ri ono ngihoya urekerwo tariu ni wahanda mboco uge Ngai ni ndahera biu na ndikahanda mboco gicikamera cie mbembe ithe to mboco cikamera riu koguo no ngihera ukamenya kiria wahanda no ukage riu no amenya ndathire kuteithia mwanake ucio ndakiria mutumia ucio uria aherire na akirira anjirire ndire kunya githe ni mwana wakwa ndahuraga ngimwira wahuraga mwana waku na ario mundu ungi ninge wanjikite maundu mange kanitha-ini kunyitaga kundi magataura mahunjio makwa akihunjio gwe kominaga atiriri na ne ndorire mutumia wake akihunjia ndinona agitheka kuoguo ni tukuhenagi tukwenjagwo handu akira andu nie muthuri ucio ndagithire gwake ngimwira muthuri ko tangigitiga goka kanitha handu ha gugithukiria akenjira ithu tutie ciana wahunjia no nginya tugathima kirio kuhunjagia kauma roho-ini kana uma nja miaka 15 ri no referend newe referend yago kanjira atiriri ungihoera andu makueri no makue ngimwira korenda kuraga andu Ngai akinjira cio ri ni ndathani na kora mekwenda mahoerwo kuu tukoragwo gwatuke maingire no horothire ngimwira to riria twatuire na idea kuhoya irio guo akinjira ngimenya uria manjikite hunjagia sadi magathi kunjaririra uria nguhunjagia ona hari hindi maraugire kiugo kiu nguhunjagia ndataura ofio takabiri ngimwira ndungata ya Ngai
andu acio mekwenda mathie na mbere akijana no uhoere uguo akibishop thie na mbere na gutecwo ni atumia acio na nguga gukunjira uria tukumahoera mahuruke ngimuririkania uria wothekaga mwakoragwo na mutumia waku mwakoragwo na Mwangi na mutumia wake mwakoragwo na Ng'ania na mutumia wake na Ndiritu na mutumia wake taririkana uria mwekaga akiririo uguo akinjira hia niguo waiguaga ngimera ona atumia acio ndiona ta mathiete wega uria mwathiete tondu ni mwathiete muno ona ni muugaga ni mwakinyangire Biblia mukihoera ngoma cio rimu ciume kiongo giakwa unjie wega nie kai kiria mundu ahanda ni wona umuthe twamura Johana rucio ni mwana waku ukamurwo haria kana mundu wanyu amurwo haria kana we wikoreha riria Ngai akuhe kanya ga guteithia wira wa Ngai teithagia na ngoro imwe tondu wi rucio gugathia atia mami witu ronire agitwara indo nyingi kanitha ngimwira kai watwara mbembe nyingi ate kanitha ire feigima akenjera mwana wakwa agatuika pastor reke ndware ora ni ndamuteithirie tugitwara no ni ndarigagwo ni mwana uriku gutuika pastor kugu tutiikaraga ta pastor tuoneka ta tugatuika ringi mikoro uguo na andu ake matariega riu ri pastor no ona reke ndatwarire thamiri yakwa ni njega riu ithe tondu muhoere riu mwirutire Johana wona kiria mwarehe atwaririe aturathime neguo na mundu wothe utekuruta ni tukumenya ting'o na orio na nehete niguo manyoya magirwo ni kuingi ungiota te gukorwo utunguite gutungu ati physical ni kugia indo wina wira wina biashara arafu tukire 50 ha ukare 50 ndakugeithia manyoya karuta ma 50 na nie ndiraruta ma 50 na ndimuthini hihi oria mundu ari na indo arute manyoya maingi riu aririo cio muriganetio muri riu ni ugwitikira kwenjwo muthi na magathi mena Johana akibishop witu mweru akibishop ni tugwitikira kwenjwo na magathi macio mabishop ni tugwitikira no aigua uria nyina wa Mungai yugaga guoyo uyu ni muingi ngia ndakuhoire hatari ni waka kanitha yakwa ndaririe maithori ngiuga Kai ucio mutumia angikorwo ta kindu guku thi umuhei na ndakaririo niguo twahoyaga na twahoyaga uguo tondu mundu angiaka kanitha teno ahamagira guku akauga niwe uritangatha hari muthuri mwe augire riu ni nditangathaga riu kari gukumugiria atia na mahiga maya mothe nginya haria roembe ya inene gwake pastor anjirire nie ndingienda wana toyo amwirire muthee riu tondu atira kiuga aikirwo ikare thi harikia kiugire riu ri nie ndikwenda gutwara andu a Ngai igoti-ini ngwenda munjokerie mahiga maria ndakire namo kanitha eno twekemo aikiuria atiriri aikirwo mahiga warehire rori 10 na nicio ici cikinyete ha rucio Ngai enda augire nie ndirenda maria ndarehire ndirenda mangi mundehere ndirenda nduterwo maya tondu nimo ndarehire ni macio marauga ndiarehire no amenya sande wengi nimo watangathire riu ngigeka ate ndatangathe tukiagikire atia agitangatha Bwana Yesu asifiwe riu ningumuhoera na ngukimuhoera gigwitu ndihota kuhoya gikurino ndimuhoere Ngai amurathime utige kuregana guoya tondu ouguo uraregana guo noguo rangi yaku iracenjia ukana tiri ng'ondu ingiaga kwenjwo mutumia akora ndeheire mbica ya ng'ondu yagite kwenjwo miaka 6 ndiramwena ndona uria ahonoki mahanaga marega kuruta sadaka ginya ndirona irekagwo guo nigetha yone igacoke kahana guo ona no bicire ni nguo na ni kaburi gaceke ni kwa kwenjwo thikũ nyingi toko ndwenjetwo thikũ nyingi we no gwiciriria no ngikorwo ndwenjetwo thikũ nyingi no wambiririe kurumirwo ni tuki turia turumagirira ng'ondu ya ikara na guoya muno ithe ati tuki tumirumagirira yarugama handu kona tuki toingi na tuki toingi ni tushaitani tubahati mbaya tumikosi tumirimu tutari na explanation karoko tukwa kiroko gagathira ni tuki na tuothe turoka tondu riri ndwirega kwenjwo na mwirega kwenjwo tari mundu uraruta wira wa wakiriri no ke haha gutuhe tumaguoya haha twakori
Okay, tutingikiuga no ni ukurigwa atiriri kari kori karuta mbeca icio. No nginya mundu arute mbeca cigana uria igana. Amen. Mwathani agocwo. Okay, tuhoe. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho. Ciugo icio ndaria Mwathani nĩcio ingĩenda ona ni ciario kũrĩ andĩ na nĩcio ndaria kũrĩ ndungata ici ciaku cirĩ. Ciugo icio matikanariganĩrwo. Ũrĩa ndungata cia Ngai ciaheirwo nafasi ya gũkuhĩrĩria mũtungatĩri magĩthũkia maũndũ mao. Na mambĩrĩirio hĩndĩ ya Saũlũ makiuga angĩteithia atĩa, kamũndũ kau kangĩteithia atĩa. Rĩu Mwathani rĩ, nĩ twakĩona Miriam, nĩ tuona andũ aingĩ na angĩ itanagweta tũiguĩra tha Mwathani. Nĩ tondũ nĩ ũtũhete ihinda rĩa gũkuhĩrĩria Archbishop maingĩ. Mũtũrĩre witũ twĩrore na ndahoya andũ arĩa marathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndahoya. Amen. Ndĩna namba ya Archbishop mwerũ Johana. Namba ĩyo nĩ ngũmũthomera. Na rĩu kanitha-inĩ nĩ tũcenjetie nyina wa Mũngai. Mũndũ auga aruta mbeca na thimũ rĩ, nĩ tũramwĩra oke ahutithie thimũ ha. Tondũ tũtinakĩmĩhutia yagĩtũmĩrwo rĩera-inĩ. Tondũ andũ angĩ mararega kũruta sadaka makauga nĩ maruta na thimũ. Rĩu tũthondekete ahenania kanitha-inĩ. No akũri no matingĩhenania. Rĩu Archbishop Johana nĩ tũkũruta indo citũ tũkũnengere. Twarĩkia rĩ nĩ ngũgwĩta ũcirathime ũrĩa heirwo nĩ Sami Ngwĩka. Ngwĩte ũtũrathime na ũtwarĩrie rĩu tũrĩkĩrie gĩthomo gĩkĩ gĩthire. Rĩu nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ na mũtumia wakwa rĩrĩa ndaiguire ũyũ nĩ aratuĩka Archbishop nĩ ndamenyire nĩ kĩũndũ kĩnene mũno kĩrenda gũtuĩka. Tũgĩkĩrana tũrehere Johana ciringi 100,000 na nĩcio ici. Na ũkĩhe mũtungatĩri ũrĩa ũkuoya on his behalf, reke ikare hau ndakanoge mũno, oke gũcirathima. Hau hena 100,000. Na nĩ ngwenda mbere ya njĩrĩte andũ othe marute na ndĩmere na mbere megwĩkĩra rĩ, nĩ ngwenda kwamba ũngĩhe handũ ha gũciĩkĩra rĩ nĩguo wega. Nĩ ngwenda kwamba gwĩta andũ arĩa mena kanyamũ kanenanene 10,000, 50,000. Rĩu mũndũ ta ũyũ atuĩkĩte Archbishop ũcoke mũkore nduthi-inĩ rĩ, ũngiuga nĩkĩ ũreka? Tamenya atuĩkĩte Archbishop ũcoke mũkore haha kĩhoya, Ngai nĩ ndahoya ũringe kĩama kĩa irio, nĩ wega. Rĩu kuoguo andũ arĩa mena tũbeca ta tũu rĩ, ta nĩ moke mambe mangore haha na nyambĩrĩre ma Archbishop maitũ. Ma Archbishop nĩ ndamũria na gĩtĩo, niĩ ndĩ Archbishop ta inyuĩ na ndambĩrĩria, mũke twambĩrĩrie tũgĩcoka kuoya mbeca cia andũ anini tuoe cia andũ arĩa anene. Nĩ thengiũ mũno ndungata ya Ngai. Na nĩ wainire karwĩmbo ndatindaga ngĩkĩra ngari-inĩ ĩyo hĩndĩ. Kwa Jehova ainire ka cassette twatindaga tukĩinia o mũthenya, nĩ ũrĩa ainire wega. Archbishop nĩ marenda kũruta kĩndũ. Rutai. Nĩ inyuĩ twetereire nĩgetha tũthiĩ harĩa andũ arĩa me harĩa na andũ arĩa makĩrĩ mwena ũyũ nao nĩ ndamũhe rũtha moke mwĩkĩre kĩndũ kĩanyu haha. Na wakorwo sadaka yaku ndĩngĩhota kwaria, ithe mũtũĩ kũrĩ sadaka ĩtaragia, mwĩkĩre bahasha-inĩ tũmĩikie haha. No ĩrĩa ĩkwaria mũnengere njuge nĩkĩ mwahe Johana. Tiguo we nĩ waruta ciaku ndũkĩnjĩre nĩ cigana. Sami nĩ ciaku ndingĩkira. Ngũhe namba ĩno amba ũhe nĩ cigana, ndaheana nĩ megwĩkĩra nane. Haya ũyũ Sami auga 20 nĩcio cikũingĩra thimũ-inĩ yaku. Archbishop kĩrai heana bahasha rĩu kũrĩ andũ othe. Nyambĩrĩria atumia nyina wa Ngai tondũ acio nĩ ndungata nĩ hĩndĩ cirebanga. We Archbishop mwerũ Johana, Archbishop nyina wa Ngai arehe 100,000 hua auga Ngai akũrathime. Nyina wa Mbũi nĩ arehe 5,000. Onyina wa Mbũi nĩ ũrĩa mwerũ. Haya atumia mũngĩona cianyu nĩ ciauma na ihenya rĩmũndehere. Ndathire ndetirwo kanitha ĩtaihũragio Roho Mũtheru makĩnjĩra manjĩta nĩgetha maihũrio Roho Mũtheru. Athuri makĩnjĩra na maya nĩmo masharti ma kũihũrio Roho Mũtheru.
tutikwenda roho mutheru wa korogoya, tutikwenda roho mutheru uria tutaramenya, tutikwenda roho mutheru wa gutugoithia thi magithomera maundu matandatu. Atumia makinjira atiri to mari mwena uyu makinjira ithuĩ tuhe uria wina cuoi mutigwo na athuri mukiaririria. Atumia acio ni maihurire roho mutheru othe, athuri ndamaigĩrĩire moko nginya nginoga. Mutumia umwe waihurire roho mutheru muno akiuga baki baki ni baki ndirona. Ngimera athuri baki ni onwo rutai baki, marutire baki na watongoria kanitha riu ithe nĩkĩo mataihũragio. Haya akibishop wako ni mũrĩkĩtie rĩ, ĩkĩrai mbere ya twĩtĩte andũ aya moke mekĩre haha na besa mini ũrahanyũka mũno. Akibishop matirutĩte reke mambe marute namba ĩrĩa ĩ harĩa igũrũ. Nĩ mũrona namba ĩ harĩa igũrũ 072443595 tumĩkĩre nginya ihũre na itũgũkena mũno.